Koragwo macani macio no me goro. Arĩmi aya na arĩa mekũiyũirwo nĩ matũkũya mathararĩtie mĩhang'o ya ũkui wa macani kĩenderio-inĩ gĩa cai kĩa Wangũi Gatũndũ ya mũhuro makĩanĩrĩra kũiga mĩro yao thĩ na kwaga gũtua macani nginyagia matarĩrio kũgũa kwa marĩhi ma bonathi. Maugĩte maratanyĩte kwamũkĩra makĩria ma ciringi 50 harĩ o kiro no ĩndĩ maramũkĩra ciringi 44 na thendi 25. Mararakĩtwo kuona itinga rĩa Kagwina rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrĩha macani mao na thogora mwega makĩria nĩrĩo rĩrarĩha mbeca iria nini mũno rĩgĩkĩrwo nĩ itinga mariga-inĩ rĩa Theta na arĩa mararĩhirie arĩmi ciringi 50 na thendi 60. Gũtirĩ cai ũgũkuo nĩ twarega na gũtirĩ thayũ na nĩ twacokithia ngari kũrĩa Kagwĩ twaiga icoke nĩgetha rĩrĩ management na directors moke matwĩre atĩrĩrĩ tondũ maroiga atĩ matiendetie cai wa orthodox rĩ mararegire kwendia cai wa orthodox nĩ ũndũ wa kĩ? Arĩmi aya morotete ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ makiuga nĩo maramakungĩirie wara, makĩongerera kuga atĩ itinga rĩa Kagwĩ norĩo rĩna mũtambo wa gũthondeka macani mũthemba wa orthodox kaunti-inĩ ya Kiambu, macani marĩa mamathaga thogora wĩ igũrũ makĩria thoko-inĩ. Tũraiguithanirie na Deputy President atĩ macani mau kwanjia rĩu nĩ mekũnengerwo broker nĩgetha icarĩrie agũri na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ mekuona. Oho nĩ macakaĩte nĩ gũcerithĩrio gwa bataraitha makiuga marĩ na hahũ magetha mao nĩ mekũnyiha na gĩkĩro kĩnene kuona kwa ihinda rĩrĩ mbura nĩ thiru na bataraitha ĩno ndĩngĩmaguna hĩndĩ ya riũa. Rĩu arĩmi aya makĩũria ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania gĩikaro nao nĩguo kũrung'a na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Bataraitha tũrehagĩrwo ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, kũrarĩ mbura, rĩu nĩ riũa, gũtirĩ mbura. Tũgwĩkĩra bataraitha ĩkũ na tũtirĩ na nĩguo tũthurithio macani. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri itinga rĩa Kagui matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa William Mũroki maugĩte marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ maranyihire kuona macani mao ma makĩria ma kiro 400,000 marĩo thito-inĩ cia kĩenderio kĩa macani mwena wa Mombatha makiuga thoko yamo nĩ yambĩtie gwethwo na kũhoya arĩmi gũkirĩrĩria. Oho nĩ mahithũrĩtie atĩ thoko nene ya macani mũthemba wa Orthodox mabũrũri-inĩ ma Arabu ta Iran na Iraq nĩ hinge nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie macani maya gũthiĩ na mbere na gũikara thito-inĩ. Macani maingĩ mũno me Mombasa, kiro 400,000 cia macani me Mombasa which mangĩtua kwendio per kilo nĩ ndora 3. Koguo nĩ kuona nĩ mbia nyingĩ cikwamĩte Mombasa. Cai wa Orthodox wĩ goro mũno na nĩ umaga mbeca nyingĩ mũno na nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũkorwo tũtongoretie tondũ ithuĩ mũtambo witũ nĩ tũmenyaga wega nĩ gũkorwo na extra money no rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ ithuĩ tũrigĩtie na kũringana na ũrĩa rĩu tũronire rĩ mbeca citũ no nginya ikorwo gwĩ kũrĩa itwarĩtwo na no nginya gũkorwo gwĩ harĩa igereire. Kuuma kĩenderio-inĩ kĩa macani kĩa Wangũi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.